Rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa ng'ombe matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu, gũkirĩte kĩba itũũra-inĩ rĩa Suyen thutha wa andũ 14 kũragwo na angĩ 3 kũgurario ũũru hĩndĩ ya tharĩkĩra ya ũici wa ng'ombe. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩbeanĩtwo nĩ OCPD wa Baringo, Samburu ya Rugongo, Michael Wachira, bau kabere agĩkĩra mũkonde komishona wa kaunti ya Samburu, Abdiresak Jaldesa, oigĩte maobitha ma borithi nĩ mambĩkĩte birigiceni ya kwethana na aici arĩa maretharire. Where suspected Turkana raiders raided several manyatas around Suyen, which is in Samburu North. Immediately we received that information, we mobilized our teams, and by 9 p.m. yesterday night, we were able to recover around 90% of the animals which were earlier stolen. Commissioner ũyũ oigĩte nĩ marabithũkirie ng'ombe iria irĩiyĩtwo gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 makĩboka-inĩ ica-inĩ ikuhĩ nĩ mekuona iria itigarĩte gũkũ makĩgacĩrithagia ũgitĩri. Unfortunately, we lost some lives. 3 people from the Manyatas, the Samburu Manyatas, were actually killed. Arĩa maraguraririo maraboneria ironda cia rithathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Samburu, ũrĩa atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo mathiĩte gũcerera bamĩrĩ iria iratharĩkĩirwo. A team has been sent out just to mop up the remaining raiders who actually did that attack last night and trace the animals which are still have not been traced. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ wa matũũra maya ũrĩtio kwaga kũbithĩrĩra riboti cia andũ arĩa maratabania ũici ũyũ na kũbũra riboti ceceni-inĩ cia borithi nĩguo ikinya rĩgatacũkio na tene, ũndũ ũrĩa ũgũteithia barĩ kũnina ciĩko ici matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.